Ni ugemu uraguciriria maitho ma mundu ari o haraya kumana na ukengo kuria uratuma nyumba igie na riri. Thondeka miti artificial, for example muti ta wa macungwa nĩ toyo wi haha ũguo, thondeka TV stand, yani ngĩthondeka indo icio ciothe ri hũthagĩra waste na bado ndio fundi wa thitima. Wĩra ũyũ wothe ũkoretwo ũkĩgerera moko-inĩ ma John Karuku, ũrĩa nĩ mwanake mũnini akĩhũthĩra ũgĩ wa mwanya na indo tangĩciria. Kĩrĩa ndekirie ndarĩkia college rĩ, ndaikarire kidogo igĩkanjia kuonanga mawĩra. Nĩkĩ gũkũgua andũ mendaga mũndũ ena ka experience ũguo, na ndĩkĩrĩ o kijana mũnini rĩu thia site mũndũ agakũima wĩra. Ndungĩkua ngoro nĩ ũndũ ũcio. Karuku agatarĩria ũrĩa akoragwo agĩtwarithia na mbere wĩra ũyũ. Most probably hũthagĩra plastic ici cia maĩ, macuba ma maĩ, he kanda igĩrĩ cithiaga cikarogota guo kũu citetwo makandehera, na bado nĩ thiaga makanitha mũno, for example kana kũndũ kwĩna occasions, ngauga macuba macio andũ a mateo tukaorganize nao. Na hihi akoragwo agĩtanya agũri arĩkũ. Mostly ndiraga na ũkahe wĩra contract ngakũgemeria nyũmba fully, wanyita ta rĩu harĩ water clips thondekaga tũnini tũu twa gũita maĩ ũkaigĩrĩra handũ igũrũ, ko nĩ ta TV stand teno ngagũthondekera. Karuku akoiga wĩra ũyũ nĩ ũbataraga ũbacĩrĩri nĩguo kũgomana na mabataro ma thoko. Ũrĩa ingĩigĩra nyũmba yaku ngore kĩndũ extraordinary, at least nĩ ngũtuĩka more excited gũkĩra kĩu gũkora gwaku, na ndĩkĩonaga kila mahali. Koguo indo ciakwa nĩ indo unique, nĩ kĩndũ nginya rĩu for example harĩa andũ maingĩraga nyũmba gwakwa mũndũ handũ hone TV arona stand, yani kĩndũ kĩragucĩrĩria mũndũ. Ona kũhana ũguo akoiga wĩra ũyũ ndwagaga nditi. Mũkona mũndũ akwĩra mũthondekere, warĩkia nĩ agakũrĩha. Rĩu wekora nĩ wathondeka no wakinya wa delivery handũ ha gũkũrĩha mũkanjia kũgiananga. Na nĩguo gũkinyanĩria agũri aingĩ, Karuku akoiga akoretwo agĩtũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kwendia wĩra wake. Ndĩ page yakwa ya Facebook ndacipostire, for example obviously harĩ andũ arĩa ngahuka up na arata ngamahe page, obviously harĩ arĩa magũkorwo marĩ interested rĩu makani inbox ngamatũmĩra mbica rĩu iria menda ngamadelivera within Nairobi County, ngeka home delivery. Okorwo nĩ kĩndũ agũra for example kĩa 1,000 ongagĩra tu mbeca kidogo kũringana na size ya kĩndũ kĩu. Rĩ ihoya rĩake no rĩmwe. For now indo ici ciothe maya nĩ ma plastic macuba ũguo ma maĩ, rĩu tũrarenga na magathĩ, wona rĩu gakwa nĩ tendia gwĩka maũndũ macio. Rĩu for example ndĩna macini icio nĩ ngũhota gũthondeka na kambuni nenehe. Na akĩrĩkĩrĩria akaheana motaro make kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa kaingĩ maigaga gũtirĩ mĩeke ya mawĩra. Ndũkanakue ngoro nĩ gwĩka ũndũ, no matter how ũrĩa ũronekana, onokorwo nĩ mũnini atĩa. Ta rĩu niĩ ona ngĩanjia ndiĩciragia no ningĩahotire gũthondeka indo ici ta ici nene, tondũ ngĩanjia ndathondeka tũindo tũnini, twanjie no kahota gaka ndanjirie na size ta ĩyo, ndiĩciragia no hote gũthondeka indo ici ũguo nene. Idea yũkaga ũgĩka ũndũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.